Thoko-inĩ ya Gĩthĩria kaunti-inĩ ya Kajiado, onjoria na agũri marĩ na makaya maigananĩtie ma kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Onjoria maugĩte wĩra wao ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa indo iria maragũra, nao agũri maragũra o kĩnini gĩa kũmatirithia nĩguo mbeca iria marĩ nacio irũmbũiye mabataro mangĩ. Nĩ thoko tũrahinga tondũ indo ciothe nginya indo iria tũrendia ci igũrũ, indo cia kũgũra cia kũruga ci igũrũ. Ciana nĩ irenda gũthoma, rĩu ta mũndũ mwĩna mwana arekire 80 ta njĩra kana no ahote kũmũingĩria nginya secondary ndangĩhota tondũ mbeca iria ũrona irathirĩra nda. Mũtu ndũragũrĩka, nĩ mahutĩtie nda ya mũthĩni mũno. Kwanza mũthĩni ndarahota kwĩgũrĩra mũtu ona hanini, matũgũithĩrie mũtu. Aikari aya rĩu marenda thirikari ĩkĩre mĩbango ya hi na hi ya gũtigĩrĩra Mũkenya ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩ arũmbũiyo, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ithingithia kuma mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa thĩ ĩrahutia bũrũri wa Kenya. Rĩu ona gũcagũrana gũkũ ti andũ aingĩ makahota gũcagũrana tondũ atongoria mokaga no gũtũhenia matũhenagia. Nĩ magatwĩkĩrwo rĩu andũ aingĩ nĩ makaremwo nĩ gũcagũrana, nĩ kũhinyagĩrĩria tu mũthĩni nowe ũhinyĩrĩrĩkaga. Ihinda-inĩ rĩu onjoria amwe nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩrĩkĩrĩrie waki wa thoko ĩno kũrĩa gũtigarĩrĩire nĩguo makahota gũthiĩ na mbere na wendia ona mathaa ma ũtukũ. Na tũrahoya thirikari ya Kanjũ ĩtwĩkĩrĩre thitima tondũ mwena ũmwe nĩ ũrĩ thitima na ũrĩa ũngĩ ndũrĩ. Ithuĩ tũhingaga thinacara na wacio na thoko ĩyo ĩngĩ na thitima ĩhingaga thaa 4. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.